handu no hutagia muno nginya ngaiguira andu aya ringi tha itogakiraga kauga atiriri ati nake mundu akwenda uri ungiri nika kana ngota gucokia kibungo kiu it's very powerful very very powerful kiugaga atiriri hata mtu akipenda mwingine aonange akimkosea. Na ndio maana ya kwamba hata kama ushanikosea jagereja kukwenda adoigaga kauga atuga kana ndio next wakaga mu wakamaguta atigyo maendo ni ndarega kunywa omae na getanda kio yuage duke sukari weo ni ndarega atia waure twega tanendero na reu dina kure andu igaga ega kauga atiri I think ni kibugo kugitana igira gike aiga ega kaundu kega muno auga atiriri nguhutheria horo tuthio thire tugietherera gu gatagati-ini we are not DJ mixers here. Aiga atiriri mundu akwenda uri ongiri nake ndonaga ringira ringi akihitirio na no kio thutha na kuhitirio guo ri ndakuona ta maka ni njiganagira wahura kisi riu ningi gacoka mucii kariga no ni mehia maku and that is what love is. Osere kwa wendo Nosio niguo wendo na hindi ori o weekend ni huragira mutumia ucio kumwira atiriri kana mwaragira mutumia ucio kumwira urathie gicagi no ne aracokire arona mabukire-ini magoti-ini maku arona marwa wandikeirwo ni aciari ati ndwirega guka gicagi wathire wina miaka 3 tarathi gicagi wainuka ngai ogicoka ni cokaga na andu mana marigo ni raigua aciari maraiga ati na miaka 3 years omatumira marwa ngereria atia weekend ya mwisho wa mweri ukora kwanyu gicagi gutio tainukaga imagine ngereria oi mai atia no, the power of kissing. Yes. Yeah, it's there in those words. Yeah. Galimona ngejia weru na ninga cokango na the other tari yakwa. Eli tondu ni unyendete. Na ngaiganira. Urenda mundu na weekend ya mwisho wa mweri no inukaga na atumia na aciari maraiga matikwendete miaka 3. Mieri 3. Miaka 3. Miaka 3. Na kuma na ria mwisho ria umite gicagi wokire nginya na managu. Na ndoma rangi mutu na bera na hogo ega thurika inukire na gaicoka akiinuka na kiria na indo icio gaicoka agikora nyina nake ni arokire la kainukite Friday nake nyinukire Saturday nyina nake agikuka Saturday na nei nukite ainukire Friday nyina agikuka Sunday nake agicoka Sunday hwaini agikuka riu angwangwite kuga uria na atumia makao mariega muno riria onire nyina akimuria kaithang'anie kuri akimwira handu araguthukite o irai ndakumwira gicagi aca tondu ni amenya angikora ari gicagi ni angiamwira ona ndagiatinda agiuka weta njira atiriri twaguru nake mamwanyu ni akiurite agikora okagonturira iri gicagi
Ore kuga we kore we gicagi atiriri we ta njira atiriri yes ni wera nyina angari atiriri Friday nwanyita ndera guthi gicagi tondu we ukoragwo na biacara ri koguo kindu mathaa ma thaa 8 ri ukamwira ni ndirenda guthie ki gicagi nwanyita ni mahinda ma gutakoragwo na thimu nwanyita haya we na ngai ngura ni sawa ugagithie Friday Vidu wakora na Saturday mambo anyu nake fortunate riri oyo wakasande ni tondu gutikire thimu ri ko doubt that nda kwamba kuhura thimu tene aroka ukira utana gutarake huragwo thimu gutarake na mundu akwira ni aroka na rikire tumarigwo na hau kana gacuru ararindite ona ndicio rehe ndicio ka kurehe tondu ringi ona wina kana kanini your wife no arongo ogwa murehera ringi gacuru kamata ni kwa rehe ne gwitirania na maundu maingi na githe ndagikiete githe tiwe ona githe ndakirandi oka na nduma cia kuma kwa nyugicagi wewe na cia githurai cio ngite nacio no gicoka wainyo gwicoka gathaga ithiangite no gicoka riu mathaa maria thaa ithatu-ine exactly thaa ithatu-ine guticokagwo ningi utuku uguo ni Sunday tene gutiracokagwo utuku uguo tondu gutirangiri na thimu riu na ithe ndugwicoka nasara ri mathaa ma 6 kana ma 4 nimo wacoka tondu ukiri nginya na murigo ukuite wina tuindo ukarandi na B14 yaku mahinda-ini macio mutumia kauma nja buti wina nginya mbera na nguku wina nginya nguku muito njogo ekwagerire thimu igiuka igategura mitego imwe tondu riu thaa ici ri I don't think there is a situation where your mother can plan a journey all the way or a trip ate utoi kana mutumia atoi na higida no ngi mutumia ngemanya ukwira mathi twari na mathi na enjira kana yagukarucio riu thaa ici andu maragia na ki na thimu na thimu thaa ici ona ni hinya muno ngira your wife atwathie gicagi ukawa very hard by the way it's very hard ukawa muno rathie gicagi ri undu ra make sure no uri randi gicagi ona kungithia thaka na guthia atia ona maundu ni marituire muno tondu wa riri your wife ata ukira uguo maiko ni maiguithanitie na your mother riu no ekumuhurira akebe ona ni uhoro uria watumia mam sasa ni kwaga muno mwero atia tuthie na undu kiri ohoro ngai ndahura kumenya kana ni urakinyeirio ni ukinyeirio ngeithi okondo thiete akoria no bas gugetamanite ngethi no ko ikirio njira igiukite eno na eno erira mutumia ni ukinyire gicagi ati no akiona ona mbona mamwanyu you can dare no you can dare no nginya mukorwo mwe nake no nginya mukorwo mwe nake na gikorwo na mutumia ku ni endete mamu wanyu ni maiguanaga ri ona hindu no ramwira ni guthie ndathi gicagi ri yakora ndukireke tuthi kuta kindu ndireka ukageithia mathi ato nginya we nawe niki ndi atia wathukia story marathie ku ndathie riake ora banga uthie kwanyu akekera hau niki akageithia mathi na akekere makimataneti ona kena ihinda riake agethie wiki wika murithira ugithie kwanyu mwatuika mumadite thutha na mutumia mukiaragia maundu ma family na wetu wa family ciana cio cia family owe wa family yo ni mwaragia maundu ma family mukiaria horo wa uria mukugayana indo hau na hataire gukorwo akigua ni indo iriku akihangahangia kare ana kauko bakati yake akitaka kwenda yana anaenda kusalimiana no tia kuigua hau age thaa ici by the way ni kuru muno thaa ici no naguo riu maheni ma mati ake advance re tondu naigua tene riu kwari marua nikio raigua gwinjeni akiuga atiri ni ndironire magoti-ini maku kwina marua aciari makwandikiire marua magakwira mena miaka 3 matari makuona koguo umandikire ki marua umandikire marua gaka ni kamundu koruo nako miaka 3 na weekend yo o muico wa mweri guti muico gatainukaga naguo kuu athiaga ri ukoraga na ciana igiri na ndari ahiki uyu kana ukona ri muhikitie ri omena kamwe kuria na ciana igiri kuu athiaga arume ni funny arume meka maundu orthodox maundu funny view by the way ni ukoraga kuu athiete miaka 3 3 years ena ciana igiri gwake ikarira mutumia wake miaka 6 ena kamwe ena mwana umwe
na kone kwa thia weekend akauga ati ndathie ngi ndathie gicagi ne rita rimwe hari mweri exactly no rita riri this time round ndungihota it is tricky by the way as long as muciari waku kana mamu wanyu kana aciari kana andu aria mena kuria kwanyu gicagi they are in tandem na your wife ati maratwara no kuo me hamwe ndungihota tondu no ari hura thimu onako tu mamu wanyu ari hurira ari kihurira rege your brother kumuria mko aje tuko poa mme lost tume lost kama alikuwa huko alikuwa wapi kama mgani basi si baba Kenothia si alikuja wewe brother igatiri pengine alikuja lakini hatukuona kama siku lakini mimi Saturday sikuenda mahali lakini hata sijasikia kama angekuwa amekuja mahali angekuwa amenishow najua akikuja lazima niambiwe niende nikakata ndizi kainuka wakora hiyo wife akinora ithano ukarigwo kayamenyire gukinya ithano rwari kinyete akiri no uraruta andu macia githurai aruta andu macia githurai na nguku ugurire kwa kama ndwaru urire kwa kama ya kienyeji na ugathigathichwa ndungihota riu ndungihota basi maundu mahotekaga hindi ya marua tondu ringi muciari nake ari o kuria twitaga kiria goveti kuri kwa ciari aku mari no anyita kondo ragira mutumia atiriri riu ona ingigithie kuna ndigĩcoka koguo ri riu no etereire riboti we nawe ugicoka ri ukuwite nginya matomoko nduri kindu utari woka wirunde ndiwe wina nginya karigo ugurire kanyoro ugurire ukita irunde DB14 sawa Okiga we comment ri. Waiga ari muru. Riu ri, waiga we comment iriku. Kaindo ciothe otoya haria keno. Warorire anyire. Wathiite nyiri raha. Kuri ku oturaga. No kamurehera indo baire na magakena muno. Indo nyingi pio. Endi. Wena nginya mitungo. Yes. Wena nginya mitungo. No riu ndangimenya bethe ana kou. Akamana tumitungo tutu by the way. Tumebe tutu by the way tutikarugo tuothe twikiria by the way twigitheri. Ndarikiriria u ni tata nitukuwe ndauga ona nitwega no mundu no areka mutungo. Rucio by the no turugo ta tutano uka mutungo. Twiki ati tukiria tuiguega cama wa mutungo. Kana twakie thagiri. Ona koraga ndarega gukua indo nyingi ni tondu kona ndari gwatiriri andu magithire kumathira wina nginya irenge tiriria mwana ari kura karate na marigu renge ndotari ukite wega biu urarega shopping kagiria kega buti ano buti ikarite wega ai baida maria matene buti e sawa yes ni o mundu akugeithio kamwira no thumbi na ruhuho uikorukite kuma andu aguthie ngometi wathire nyiri na thiku ithatu na o mweri ni wikaga uguo mundu waku ni oi msibibi anajua yes riu thaa ici geria saizi try ati uthie ndeherania ndathie nyiri ndathi gicagi kugeithania muci ndirakwira ona mamu wanyu magikorwo matiguithanagia na your wife yes I'm telling you yes she'll have a way ya kumenya ya get that information whether you were there whether you were there yes o kana kiria gathuri kainukite na irai the following day cia gwithambira kainukite irai cia gwithambira niki ciake gatiko kigura kakigurite na kukiria pekate inukite kateirukire Saturday kakiinuka Sunday kakiinuka na ira kagurite na ku mutumia cia turangire na ithano agiuga icokeria aria maraguragirwo ndari na thina wa irai ulerita mutumia thina irai it happens yes
It happens. Niwe ginya ona ginya neighbors mutumia waku guthi muthenya umwe iri ni mathia ni magucenjania namba na neighbors ona kuo uguo ona ku icagi-ini. Yes kume ucenjania tu na we ntone mareka instinct kamera ga hau ngane maheni ri yo thimu ri thimu hereo maundu yokire kwagiria no maingi muno maria maingi ni maria thukitie makuithanira mari mega matumaga kotaraiguo ciaraiga wa ngici kona thitari yakwa warikia gucoka mundu ekwenda uria ungi ana atari korogo we wona wocoka woka wahende to irio wahena ndamenya ndukoragwo nduma kwanyu gicagi ndunathie aca no takiuria riu ucokete kwanyu ugacoka ugakora mamu wanyu nyumba riu ni na hendo urahenanite nginya kwanza ni urahurire thimu hwai na ona gutire thimu hindi yo gutire thimu tuwe mahinda macio gutari thimu ihinda ria tene mamu wanyu ni akia ni gukokite ena marigo na mikorobia ena cio na tondu ndari thimu kugowe ona ndunatindura kuria ugithire ndunatindanira angirandi riu ndakiri gwaku na tondu gutikiri thimu na githe na tiugetererwo uke marara makiaria na mutumia maraira makiaria nake mutumia angu ni mugi muno ndangigweta tondu akirite ki yes. And then you get home. Yes. And you find your mother. That's when you pray to the God of Dathan and Korah and asking, why is it that the earth is not opening its mouth and swallow me? Yes. Wakora mamu wanyu. Na hindi no amenya wina ki ngari-ini. Marigo nginya ngukuhe muoyo. Ona wina iria imata. Othire miro kiba. Wina iria imata. Wagora rita 5 ukithe na rĩo herie mutumia wangu atĩrĩ mamu wanyu ũrarindĩte no gira mutumia wangu moke marute indo ngari-inĩ mamu wanyu ndũnamwona ikarĩte hau sitĩngi aca mũtingĩũka mũrute indo ici ciĩ ngari-inĩ mutumia wangu akarega gũka kũruta ũkarigwo nĩkĩ ũkarigwo nĩkĩ Ajabi tika yo nguga mutioka murute indo ici nigetha ngari ĩno thie hurahurwo tondu ihana ndoro ĩngĩtaki aba ũkĩgeithia mamu wanyu hello now where do you start no where do you start yakwĩra ũkĩgeithia mamu wanyu magũrũ magathirĩra hinya rĩo ngari-inĩ ori ate ndauga ũkĩgeithie mathĩ haha kũruta rĩu wendu no wĩcire nĩ mathĩ wao wĩthiĩ ũkenete mũno ngĩthiĩ noko mathĩ wao nĩ agĩũkire ũgakora nĩ mamu wanyu ũkainaina guoko ũkĩmũgeithia ona mamu wanyu akarigwo nĩkĩ ana mwĩmbo yaku yaikũrũka-rĩ karega kwambata nĩ speed ĩrĩa yaharũrũka nayo gũtuĩka mũndũ wa kigugumizi ndũrahota kwaria wega how do you go around that maũndũ mangĩ nĩ maritũ maũndũ mangĩ nĩ maritũ na hĩndĩ ĩyo ũkuĩte nginya matomoko na kwanyu nĩ kwĩkaine nĩ kũrĩ matomoko na marenge na iria imata ũkĩte nacio na ũngĩrogũra ũthiĩ thoko ũgũra irenge nĩuga niĩ no thire irenge no nguire gĩcagi ndigĩthiĩ thoko kũgũra niĩ hĩndĩ ĩyo wĩna irenge ona wĩna twĩrĩ karĩa getagwo butterfly batanati na rĩu rĩngĩ wĩna merĩ ndereirwo mũciĩ nĩ mamu wanyu na mwanyu egwaku mamu wanyu egwaku oi mũndũ ekwenda nyihanyihie maheni onokorwo kĩragwo gĩthaka kĩa mũici nĩ gũkana ũgĩtĩkĩra ningĩ wĩtĩkagĩre ing'e but now what do you say what do you say na thĩ nĩ agarũrũka na we kũrĩa ũrarĩ-rĩ kũrĩa ũrarĩ ũrarĩ habaga good time kwĩna ciana igĩrĩ ciaku na gũkũ nĩ kamwe ĩthĩ ti kaba ũgĩcokete kũu ndũngĩamba gũthiĩ Muthuri ũgũikara wĩre mamu wanyu atĩa ũkuga ũtikĩrwo ndĩrenda kũ explain na ndikore ciũria
explain kero na dikoria ciuri akuma wambĩrĩrie kũrĩa indo itarĩ njega rĩrĩa athimiti Kastil waya na manorero matufa na sawdust na sawdust sio indo irio rĩrĩaga egate hau ona mwaja gege makamono aiguĩte ũguo nĩguo henanagia amenya ndwĩrĩga kũu na atĩ nderĩga tondũ rĩu ũtukũ ũyũ mũgima mũtumia akwa korwo nĩ mũgĩ nĩ akũhota kũ-get information yothe tondũ ndaronania ta kwĩna thĩna ona ndanauga wĩ kwanyu gĩcagi aca rĩu coka ũkaigua atĩrĩrĩ mami kona ikĩria gacuka ũguo aikara hakuhĩ na mamu wanyu rĩu mami ndiũrĩa ngũkwĩra no rĩu rĩ kwenda kuga o kaũndũ kanini tunjuge atĩrĩrĩ ũyũ rĩ aumire gũkũ Friday na akĩnjĩra oka mũciĩ rĩu niĩ ũrĩa atakoretwo mũciĩ na ũrĩa atakinyire Friday na ũrĩa atakoretwo kuo rĩu egũkire ũmũthĩ Saturday rũcinĩ na rĩu nĩwona mathaa marĩoka na ũkanginya na indo ana ici ciothe na ũkaga ũguo hingo ciothe mũico wa mweri ũkaga ũguo nĩwe wamũnengera na ũtaru hĩndĩ ĩngĩ nĩwamũnete ngũkũ mamu wanyu akaga nĩmũrutĩre ngũkũ thoguo aninire ngũkũ ona ithuĩ nĩtuonaga ona kamwe nginya ga itumbĩ matumbĩ akĩrĩ kũgũra niĩ ngũraga rĩrĩa mwana acera hau ũkaiguiga ngai mbũgua kawacenjirie atĩa ĩno nĩ mamu wanyu gokĩra kamenya nĩagũikia rungu rwa mbathi arenda gũkũhũra kũhũrĩra gwaku nĩagĩkũraga atĩrĩrĩ ũhenie gathoni ũrahenia gathoni atĩ ũkaga gĩcagi o wikendi o mũico wa mweri nĩũkaga gũtangĩetha maheni mangĩ handũ ha kũhenania nani ndĩhaga ũcũrũ ũyũ na nĩ ndĩreheire ngirĩte nĩ gũkwaga nginya ngauga ciana ciakwa na cũrũ wĩ haha ngũrutĩre ngũkũ na ndũma na ndũĩ kĩanda kĩu nĩkĩomire mami nĩ ũguo nĩguo njĩragwo o mũico